Wajira Rũĩ nĩ rũu mũmũthĩ wa njĩra wa njĩra Ngai nĩ rũu kwarĩrio aragĩrio ti kũhoyo aragĩria Ngai na ndũkanamũturĩrie maru ũcio rĩ wĩkie yũ ĩ gĩake rĩngĩ we nĩwe kĩanda gĩake na you never know ya yeah, that's very deep thank you mwaragĩrie so mwaragĩrie na mbere ya mwarĩtie nake wĩtheragie nema nema ĩni thank you so maũndũ much. Ne maũndũ nĩ maingĩ tuonete ithuĩ tondũ rĩu ona we ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa moka haha gũkĩruta ũira rĩu ngwĩciria wĩ wa kerĩ hararĩ na ũngĩ ira Thank you mũno. We appreciate this platform. Yeah. Nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndeto cia mwanake worĩte maitho agĩthiĩ kũrĩ mũndũ mũgo akĩigĩrĩrwo mwana wake ũguo ndonaga andũ arĩa marĩ hau okay. No nĩ ahotaga kuona nja kwao okay. Na akamũria haha mwakire ũrĩ okay. Nyũmba ĩno niĩ ndiamĩtigĩte ho yakirwo nũ okay. Agĩkĩrwo mũndũ wanyu nĩ ambia kuona okay. Koguo ndeto imwe ti ng'ano ũngĩka maũndũ nĩ monekaga nĩ ma ndeto imwe isaundaga a bit